Kuringana na ndumiriri ya commission ino, kambuni ino ina rekodi cia kuria anateithĩrĩria gukinyaniria ithurano, na kuringana na ABC, Smartmatic ĩteithĩrĩirie gutara kura bilioni 3.5 kuma mabũrũri matiganĩte. ABC yugĩte kambuni ino nĩyo yahĩtũkire ikĩro iria yagathĩkĩte gatagatĩ ka ithano iria ciĩkĩtie ihoya, na kandarathi yao nĩ ya ciringi bilioni 3.2. Kambuni ino oho nĩ ĩbatie kũrutithania wĩra na kambuni ĩngĩ ya gũkũ bũrũri-inĩ, na ABC yugĩte Smartmatic nĩ yakinyanĩirie watho ũyũ. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Gathoni wa Njihia. Nĩ wega mũno mũndũ ũgĩtwo Gathoni wa Njihia nĩ ũndũ wa riboti ĩyo yaku. Minister wa Gĩthomo George Magoha nĩ arutĩire mũkana arĩa mahetwo kandarathi ya gwaka irathi njerũ cia arutwo arĩa mararĩkia mathomo ma kĩrathi gĩa gatandatũ, atĩ nĩ magatunywo kandarathi icio makorwo matarĩkĩtie wĩra mũthia-inĩ wa mwaka. Magoha arutĩte mũkana ũyũ hĩndĩ ya gũthũrima waki wa irathi thukuru-inĩ wa Hospital Hill gĩcigo-inĩ kĩa mbunge kĩa Westlands gũkũ Nairobi. Hĩndĩ ĩyo Magoha nĩ okĩrĩire arutani anene arĩa makoretwo magĩcokithia arutwo arĩa matarĩkĩtie kũrĩha bithi, akĩmoria mambe mahũthĩre mbeca iria matũmĩirwo nĩ thirikari. Some places in the country where I'm going to commission as many as 45 classrooms in the next few days. Any contractor who wants to take us for granted, rather than leave a name which is questionable, if we find that they have no intention of constructing the classrooms and labs, we shall terminate them so that the new government can get a new set of contractors that will live with a clean slate. And we want to urge very strongly the principals and head teachers to stop sending children back home for money. They can at least give parents a few more days to sort themselves out, where they feel that they must engage the parents. I'm aware that in Nyandarua, there has been a massive removal of children from schools. Those children must go back to school immediately. Aikari a Kirinyaga nĩ moritio metikire kunyita mbaru atumia arĩa maretha iturwa itiganĩte kaunti-inĩ ĩyo ĩrĩ ta njĩra ya kũhe atumia ũcamba arĩa magĩkorwo magĩtigĩra kũgeria maũndũ marĩa kaingĩ monekaga tarĩ ma arũme. Mĩeri ĩno ĩrongoreirio kana ĩgwetetwo hĩndĩ ya kĩgomano gĩa kũhinyĩrĩria bata wa kũnyitĩrĩra atumia, kĩrĩa kĩratabanĩirio kĩrũgũya na muoroto wa gũtigĩrĩra atĩ mwana wa mũirĩtu nĩ agĩa na uge thirikari-inĩ na matũũra-inĩ. Nĩtwĩgĩtue mũtumia ũmwe ũcundĩre ta Martha wa Karũa akĩthamakarĩra thirikari ĩthiĩte ũgu kuogoma, nĩtwigague no camba no rũme mũingĩ akĩrarama kũrĩa thirikari nene ta Simba Marara. Ũgu ĩyo nĩ example njega ĩrĩa ĩtũbete binya wa gwĩtĩkia atĩ atumia no tũtongorie na binya mũingĩ mũno. Na bo nĩbo tũraria tũkauga atĩrĩrĩ, political parties nĩ matige mwĩyendo ũcu. Political parties nitige mwĩyendo, atumia mabewe nafasi ona moya ya gũtongoria. No ngirora nginya githomo kĩrĩa tũragĩthoma kĩa mabuku na kĩa marũa, airĩtu nĩ me-prove gũkorwo magĩthoma na mage-prove magakorwo marĩ ũgĩ, maga-prove magakorwo makĩhotana na anake thĩinĩ wa irathi na kũmuona magatoria anake. Kwoguo ũhoro-inĩ ũcio wa gũtua matua twĩtĩkĩre ta aikari a Kirinyaga na Gĩkũyũ-inĩ, twĩtĩkĩre atumia makorwo magĩtua matua ona nginya ciama-inĩ cia ũteti. Mashabiki ya radio ya Inooro FM kuma kaunti-inĩ ya Nyandarua nĩ maratwarĩirwo mwago wa naikeno mama na maragĩa na mweke wa gũcanjamũrwo nĩ amemerekia arĩa mamaiguaga o mitambo-inĩ. Mũgithi wa Inooro FM wa kũhunjia thayũ ũratuĩkanĩria matũũra ma Soko Mpya, kwa haraka, Jafine, engineer wa Njohi nginyagia Tumaini, kũrĩa memerekia na aini maroririe aikari na ateti maige thayũ rĩrĩ gĩthurano gĩtigĩtie mĩthenya o 12 tu. Mwago ũyũ wa mũgithi no gũkorwo gĩthiĩ na mbere mũthenya wa ũmũthĩ. Tukumurehera tu ndeto cia thayo mweri ukite tugithi guikia kura tuikie kura tugeciragia uhoro witu ithuĩ twi hamwe tekei tuikire haria mari mangihota gutuma tukure twi hamwe na turauga ni baba na Martha thayo Gĩkũyũ thayo Ngai wa muoyo wa mwende amu mũndũrũme na mũndũrũme hatingioneka kĩndũ no mũirĩtu na mũndũrũme nĩ haimaga kamũndũ hau nĩ hega ithetiguo tukite gũkũna tũtũrahoyagĩra baba na mama kura tondũ nĩ tũĩ mũthenya ũcio tarĩki 9 Ngai nĩ akamaitĩrĩria maguta amu Ngai ekaga ũrĩa arona ũrĩa nĩ kwagĩrĩire ithetiguo niĩ ndĩmwĩtĩrie kĩrathimo ndĩmwĩre Ngai witũ wa Kirinyaga wa Kĩrĩ Burairũ mũtambũrũko
mucio wa Nyandarua aramwika maundu mega thai thai ngai thai na wale tugutiria mohoro maitu na njira nguhe maitha riri mohoro mangi no uria meguthi na mbere na gutukinyira thiini wa tafarira ino ya kimuri ririkana no wona Mike Jenga hau uguo thiini wa musafara ucio koguo no amenya mundu ria giti giake njikarire ni mundu gwitwo Michael Jenga na mundu gwitwo Ndereti wa ihura koguo ndirakuria utwarane na nie kuma riu nginya ndia cire handa thaa thita nigetha tukirore uria Ndereti ya muthenya wa ira ni uramiroreire ama maraiga ndirari debate irari interview ni ndikuga woni wakwa ni mugutwira weronire atia namba itu SMS ni 2288 thini wa studio dina ageni na nigwenda metabrokie tondu mena uge muingi muno wa maundu matiganite na ngwambirie na mwena uria wa umotho kohana atia jamba gutire na uru na wa mbere thengio wani gukorwo ha muthenya wa muthi niguo ni kiama kia ngai na njuge ngugeithia erori aitu na thikiria aitu othe handu maruma na mena ingi biu ne meroreire tondu kimuri ni so nene na ni roragirwo ni mamilioni maingi muno tumere ni tukugeria kurunga igire ithatu cia debate ya ira ndaigua ni roria kana ni debate kana ni interview gukuringana na oikerete na nikiwikaga nigetha na tukumenye makiria ngiririkania mwirorori witu jitagwo Joshua Mwangi kuma kule kaunti ya Murang'a na de siasa ine cia kaunti ya Murang'a tingihoya giti ngegeria kunyitirira ateti aria me murengo uria waji kwari wagecaria giti na muno governor Irugu wa Kang'ata kule kaunti itu ya Murang'a na umuthi ticio tugukiaria koguo na njira nguhe we wa mwena wa UDA kana Kenya kwanza ndikwenda ujikire cigo kanua ndenda otherie twenda gukorwo na otheri no ira wa maniguo tondu nikuo waji kwari na rimwe ni wega kwaga kwehenia tene ni turaugaga tutitangathite matua kurere na percentage ni na muno andu aria marari undecided no that is 2 weeks to election ni wega guka openly ni ndi wa UDA Kenya Kwanza na ni kumathi kinya iguru sawa thank you very much Joshua Mwagi exactly haya madam witabrokie tukumenye jitagwo ndagitari Njoki wa Mai na ni county nyumite Nyeri county koguo no jikaraga ndi muikari wa Nairobi tondu ndi mwarimu wa university na thomithagia maundu ma uteti kana ndi muthuthuria wa maundu ma uteti niguo na ni maundu maya ta presidential debate of course ithwe athomi a uteti ni tukoretwo tukithuthuria maundu macio muno niguo na ndina mwihoko ni tuguchangamua turore ni atia kurathire hwai niguo haya uyu ni ndiraga no nyambe go introduce hanini ni ari my senior koguo ni mundu wira-ini witu wa umemerekia na koragwo kuria kwa media council no reke ndike kuga mau mangi nigetha witabrukie senior thegi muno bwana Girinji njitagwo Maina Mwiruri ni nie chairman wa Media Council of Kenya Media Council of Kenya ni ruhonge rwa media na thirikari hamwe ruria ruheage media kadi cia kuruta wira na kurugamirira maundu mangi ma media niguo Media Council neo imwe ya iria shira tabarira debate cio cia presidential teno irari ho hwai twi hamwe na kiama gitagwo Kenya Editors Guild na kiama kia ene mitambo yo memerekia gitagwo Media Owners Association koguo kurari na Media Owners Kenya Editors Guild na Media Council of Kenya Media Council of Kenya na sponsors aigi a debate icio andu acio the wagweta nio matwandikite riu koguo nie no reke nyambe njuria reke nyambe thiku imundu gwitwo Joshua tondu kwambite kwaria ndimurie general feel ya ira kurahana gatia kuma thaa 10 nginyagia thaa 3 guo na andu cio tuko thank you wa mbere ni wega tuge ati tura expectaga debate igire kuringana na uria ahaririria maratwirite ya mbere ni tureregagirira eri aria marakirwo ki mawoni mekwo matikinyitie ringi matironeka tari front runner na ya kerira turaki expectaga andu aria turauga nio umwe wao angituka president wa bũrũri wa Kenya njuge ya mbere ni nyiri hakwa ndirakenire number 1 tondu nikiha muno
bururi-inĩ wa Kenya tũngĩraheire mũndũ ra advocate maũndũ ma ũkũria wa bangi, maũndũ ma ũrĩithia wa nyoka, maũndũ mangĩ mahana ta tutikwenda kũmetwo tarĩ ũgũrũki no nĩ taguo tumuhete platform ĩyo angĩragĩre nayo mũthenya wa ira kwaria maũndũ macio niĩ tumi kwa gũka gwake na kwĩguta ndĩronire nĩ a win kwĩ bũrũri witũ wa Kenya tondũ tũtingĩtĩkĩria kũhe mũndũ platform advocate kĩrĩa tutahũthagĩra ngwĩciria morally nĩ ngĩrathũkirie kĩene na gĩtũmi kĩa debate but ũrĩa ũragĩũkire mathaa macio ma mbere tuge nĩarekire wega andũ aingĩ maramũmenyire nĩ aronekire nĩ mũndũ ũkũmenya ũrĩa arauga onokorwo rĩngĩ nĩgetha ũcinde itaragwo kura ndikĩũĩ kana kura ciake nĩ igũkĩingana no nĩ aronekire nĩ mũndũ wĩtigĩrĩte Ngai so to me nĩ arawinire ya kerĩ tuge ĩrakĩrĩta more of an interview nĩ disappointment nene kũrĩ Raila Odinga kwaga gũka debate-inĩ ĩyo na nĩ tũrathikĩrĩirie tuonire reaction yao either social media post Twitter-inĩ na kĩ ona ũmũthĩ rũcinĩ na he maũndũ marĩa twathoma nĩ atĩ despite Raila Odinga kwaga gwĩkinya debate-inĩ ĩyo andũ ake na Kenya nake nĩ maramĩrũmĩrĩire na njĩra nene na nĩ marathi na mbere na kũrehe allegation iria Mũkenya angĩrendire kũigua ikĩdebatwo debate-inĩ ĩyo ũguo tuge kũrĩ andũ a Kenya Kwanza na arũmĩrĩria William Ruto to me nĩ maragire na time njega ya kwendia kĩoneki kĩao na gũcokia ciũria but nĩ disappointment nene kwĩ Mũkenya tondũ nĩ tũrerĩgagĩrĩra candidate ya nĩ magũka nĩgetha Kenya to ciũria irorio nĩ arĩa maroria ciũria cikorwo Kenya ikĩũrio nĩ o enyewe ayere tumathome meciria mega no nĩ kũnjĩtĩkĩria njugi atĩ andũ arĩa maratagetetwo nĩ debate tondũ ngĩrora Kenya Opinion Poll nĩ gũkwĩra rĩngĩ tutanathi debate ya ira ratings ciao tuge irarĩ kiwango fulani ndigwĩciria nĩ kũragĩire na safety nene kumana na debate either Raila Odinga kwaga gũka ndigwĩciria nĩ kũramũaffectire popularity yake William Ruto gũka ndigwĩciria nĩ kũratirutire kĩũndũ kĩnene tũngiuga atĩ rĩu the next 13 days atĩ ikũbomwo nĩ debate irahanire ndigwĩciria nĩ kũragĩire na that major shift tũgũka into details ngwendaga kũigua general overview mũndũ gwĩtwo ndagĩtarĩ wa mai your general view ya kana ũrĩa ũronire Ndereti cieri iyo ya mbere na ya keri na woni waku ni hakwa nguga Ndereti cieri cirari ndikĩũĩ na gĩkũyũ tũcitwĩtaga anti climax cirari anti climax sinakinyeria harĩa ũrendaga ikinye na nĩ tũkũigua kuma media council rĩu rĩngĩ twarĩ na deputy president tuonire andũ 35 million Kenya nĩ mahotire kuona nĩguo media council ya reportire ritarĩ I'm sure ndĩna mwĩhoko andũ acio nĩ mareducete tondũ nona andũ maretereire debate no kĩrĩa tũraheirwo nĩ interview koguo niĩ onakorwo nĩ ndaigua my colleague akiuga nĩ wega ũguo Wanjaka wa tano kanĩ ndingĩrondire oke hau arie ũhoro wa bangi yake na wetagwo atĩa Mwaũre nake tondũ nĩ mũndũ wa kanitha makĩhũrane biũ nginya tuone rĩu no onakorwo bangi tũtingĩkĩenda maũndũ macio no nĩ wega ko nĩ angĩrakinyire na ndĩronire arĩ na mwĩtĩo mũingĩ mũno tondũ na nĩ tũkũigua nĩ Joy Media Council nĩkĩ gwatuĩkire debate na igĩrĩ no ona harĩ ho rĩ ngwĩciria ona ararĩ na point tondũ nĩ kũrĩ ibuku rĩtagwo rĩa Animal Farm nĩ Joy nĩ mwathomete Shamba la Wanyama uko nĩ mwathomire tũrĩ kũrĩa kire literature ya Gĩthweri fasihi nĩ gũtirĩ ndĩtwayo ũkorwo atĩ na nyamũ imwe cirĩ na nĩ ciraheo kipaumbele gũkira iria ingĩ na rĩu tondũ debate ndarĩ na andũ aingĩ ta ũrĩa twarĩ na debate andũ aingĩ hĩndĩ ya governor ya Nairobi rĩ ngwĩciria othe mangĩraheirwo platform ĩmwe na nĩ tũkũigua nĩkĩ maraheirwo platform different na hau ndĩronire Wanjakoya ona kĩrehaga maũndũ mangĩ matamenyekaga ararĩ na point nĩ twagĩrĩirwo aikorwo nĩ andũ othe nĩ ti andũ acio 40 marũgamĩte rĩ andũ ana no tuone mathaa ma gũikara thĩ na tũmathikĩrĩrie othe ihinda rĩmwe nyambe ngũrĩta na thikũ Mr. Mũirũrĩ na tondũ mũthuthuria maũndũ megiĩ ũhoro wa nginya mwathanĩre mũthaki nĩ ũthondeka mawatho kana nĩ andũ arĩa kana thia tarũ mũbira ũkĩingĩra kĩharo rĩ nĩ ira referee ũrĩa gũthakithia kana referee mũkana mawatho makerwo mũrũmĩrĩre wa ũkĩingĩra mũthako rĩ we nĩ mawatho marĩa marĩho na ngwĩciria nĩkĩo nĩ arokire aranegena na aracoka arathiĩ
no nĩ areritwo nĩ njũĩ atĩ aikorwo ndũkinyĩtie certain kiwango ya popularity ndũngĩũka debate ĩrĩa nene kwĩragwo mugala mwena haki umpe nĩ ndakwe haki arĩrĩ nĩ kũroneka ta media rarĩ rigid atĩ ori aya candidates maigo uri kaithio na ithio tondũ nĩ ndĩrũkĩrwo na media we ũrĩ nao Mr. Muiruri na without due respect atĩrĩ ambia tuhe general view ũcokerwo twĩre nĩkĩ kĩratũmire mwarive kana gũkinya handũ kuga atĩrĩrĩ hithio tũtigwĩtĩkĩra no nginya matho marĩa twĩkĩrĩte marũmĩrĩrwo na tũtingĩgarũra nĩ wega nĩ ũndũ wa ũguo icio yoka mbere nyambe ngwete atĩ debate nĩ ciĩkĩkaga kũrĩa mabũrũri marĩa mekaga ithurano cia democracy ta gĩkĩ gitũ gĩa Kenya nĩ gĩthurano democratic nĩ wonaga nĩ ĩkagwo America debate debate yo mwonaga gĩkwo America tuonire Trump na Biden kĩrĩa kĩngĩ Trump na Hillary nĩ ũyũ America nĩ gũkoragwo na presidential candidate ya gĩtatano hau thutha nĩ ũrĩ wamona ona ũngĩũrio nĩ andũ ngĩririkana no media ya America ĩrĩa rĩu tũkovagia ũrĩa mathondekaga debate yao moyaga arĩa erĩ me igũrũ rĩrĩa America kũrĩ gwekwo ĩgakorwo na andũ atatũ nĩ mĩaka ta 20 something mithiru kwarũgamĩte mũndũ wetagwo Ross Perot arĩ independent no agĩũka na hinya ũndũ matarĩ mona agĩtĩkĩrio akorwo wa gatatũ aya angĩ ciama ingĩ ciĩtagwo green irũgamagĩrĩra environment ingĩ cia human rights matitindanagĩrwo nao nĩ ũndũ kĩ popularity ĩno ĩthimagwo na opinion polls nĩ respected worldwide na ĩkagwo nĩ organization ciũĩkaine wega nĩyo yonanagia nĩ ame igũrũ mũno nĩkĩo ũrona rĩu ta andũ a media matũrĩte moigĩte rĩu gĩkĩ nĩ kĩa andũ erĩ two horse race nĩ ũratinda ũkĩrwo ũguo rĩu nĩ mũrenda harĩa rĩrĩa debate ĩgũka aya erĩ me igũrũ makorwo na time njiganu ya kwĩyeretha na warĩa arevo ĩno ya kerĩ ona no mekũheo mweke wao no mũndũ gũthakĩra harĩa ona ligi ya mũbira no onaga kũrĩ igĩrĩ igũrũ na yathĩ mawatho mau nĩmo marũmagĩrĩrwo na watho ũcio ndũngĩcenjio nĩ ũndũ wa mũndũ kũrega nĩ mũratakwo mũkerwo atĩrĩrĩ na ndaigua mũthuthuria wa mathomo tondũ no lecturer wa university iga atĩrĩrĩ nĩ tũraigua Wajakoya rĩ nĩ araigua ena concern na hiye candidates arĩa angĩ atĩ inyuĩ mũtirenda gũcenjia mawatho nĩgetha mũmakomodate ũrĩa mareciria na marenda ne candidate wothe nĩ ana kono uririkane 2013 na 2017 nĩ gwathirwo igoti-inĩ nĩ candidate ũmwe wetagwo Dida kĩu nĩ wonire debate yarehirwo andũ mũgwanja once kũringana na kĩama gĩkĩ na atabarĩri a debate ici debate ya 2013 nĩyo ya debate nĩ andũ aingĩ mũno debate ĩyo ndĩachivire aim ĩrĩa ĩrendwo yume aim ya debate ni candidate aya o mũndũ ahote kweretha aikia a kura a Kenya kĩoneki gĩake sera ciake kĩoneki gĩake no mũngĩmũhe othe ka time kanini mũno rĩ ona andũ nĩo mekũnegena mũragire kũmagania nĩkĩ nĩkĩo tradition ya debate ciothe ĩkoragwo ĩhana ũguo mũrĩ ta harĩrĩria rĩ nĩ mũraiguire effect ya kana igũtha rĩa gũkorwo Wajakoya na Raila Odinga matirarĩ ho ndingiuga tũtinaigua igũtha tondũ aim ya kũbanga debate ĩno nĩ tũhote kũrehe andũ othe ĩkoragwo debate ĩno ĩnyitĩrĩirwo nĩ nginya sponsors na kũu thutha mena hinya mũno tondũ nĩ marenda tarĩu for example industrialists educationists ĩgakinya hau ĩrakinya ĩkoragwo ĩkĩirwo research nene mũno nginya ciũria icio ti kĩũria gĩthondekagĩrwo hau cithondekagwo na research nĩ ciũria irĩkũ mekũrio koguo nĩ wendaga othe moke nĩguo macokie ciũria icio wega mũno mwĩroreri wa Inooro TV nĩ ngwenda twambe tuigue mĩario ya Ruto akĩũrio kĩũria kĩa opponent wake kana kĩa Raila Odinga kwaga gwĩkinyia aracokire atĩa nĩgetha nao macoke marute dita no tũracokia kĩu twambe tũrore nake Ruto general eheo kanya ga kwĩyanjia kana kwanjĩrĩria rĩ araugire atĩa nĩgetha coke tũthikĩrĩrie rĩu Ndereti na tũcoke tũkũmĩchambua kũringana na gĩrĩa twĩna ona mwĩroreri wĩna kanya ga gũchambua Ndereti ĩyo namba itũ SMS nĩ 2288 na wathi Facebook page itũ ya Inooro TV no ũkorwo ũgĩthoma ndũmĩrĩri iria ũkorwo ũgĩtũma twambe tuigue mĩario ya Ruto erwo ambe eyarie Galana Kulalo project, Honorable Deputy President, was launched during the first term. What happened? What went wrong? Why did it fail?
The Galana Kulalu project was conceived. In fact, what happened is the first 10,000, the pilot on the first 10,000 program took place. In fact, the first harvest of maize in that program came into being. And the recommendations from the trial on that project was we needed to build a dam because the water from the river was not sufficient to do the Kalana Kulalu project. We needed to scale up now and do the dam so that the water that was available, because the soils research and the trials showed that the soils could actually support the production of maize and other cereals. Unfortunately, it didn't move from there because we didn't get the dam sorted. Yoni merio ya Deputy President akiari horo wa kuria goto Galana Kulalu na kirio kikiro kino ndo ria thogora wa mutu othiete iguru hihi na tambe to gucoka hana tumithikiririe miario maita mangiri wa mbere muriria wa cirira ari mwega uria debate yatabanirio wita murumiriri wa Deputy President ni uraiguire na wita mu Kenya wa kawaida ni uraiguire ta gwakinyaniria ciuriria aroririo no ria aracokirie. Thank you. Ha hena icunjita ithatu siria tungirora ati iragereire gukorwo itha igekenio turageragia kwa chief gukenia andu tatatu andu a mbere ni ahaririria a debate. Correct. Nie to me ni marekire uria kwagireire gwikwo uhaririria-ini wa debate ati matinameteria ona mara guka ndakinya ciuria make prepare ciuria icio nie to me kiria marorire candidate uretikirire guka acio ni marakinyire wira wayo. Number 2 eroreri na ori mara expect yake ni turakinyirie kiria maretereire to me digiwa na makinyirie igana kwa igana. Ya gatatu na oni candidate themselves muririe wa kiuria uria kiorio na uria wakiamukira na uria wagicokia candidate uyu among the two ni tumui uhoro wa ku debate na gucokia ciuria mundu wothe netikagira ati handu hake iguru handu hake no gukuringana na we mwena uriku taru kiuria kiu twathikiriria hagia Galana Kulalu uria aragicokirie ni akuiganirithia arumiriri ake no kuri mundu urenda guikaikia kiugo hau mbere ni akuria atiriri kwahanikire ri waragire kumira na inegene kana uguo na urumio ucio na hinya mwingi uguo kuga kiria giatuma muthi na mbere niki watwira twakuria tondu wageirwo kuga hindira gwathuka kana weterere onokore miaka 20 ugacokia hindira urarugama hindira korio we a public officer wagereire kwahitana angikwo wina interest cia Wanjiku ucokie kiuria kana wanirire hindi yo kwahitana nigetha angikwo ndukuhota guthi na mbere na uguo kuhitanite either wehere kana ukianire tukiuge ne waugire. Haya kiuria giakwa kimwe ni riri na ni specific muriria wa cirira ari mwega muriria wa cirira ari perfect to me. Okay kwe handu mata tutangira kinyire kuringana no racokia mucokerie wa kiuria tondu no ujurie kiuria ndagucokeria nguhingiririe guka kingi so tukuga korwo ni marehariirie makirakiria ati acokia kiuria kingicokio bado twina gacira ga kwagarara na tuingire tuthi haria tukwenda guthie. For example kile kiroririo enough, what is enough? How much is enough? Well, enough is enough. Gwili olora ya kiuria wake ugumura biseni ono kile tathituka no ni agerare na kawara ga gukiingira nigetha uria tiriri ni sawa enough is enough but was that enough? Exactly. Ni sawa tukuga enough niki so gweciria mucokia wa ciuria ni rahani kugira interesting kandi ko gapatikane ronire ka debate yo na ni aracengaga oria ciuria tukuga ko oria aciuria no makoragwo na backup nigetha akeragwo gerera haha tondu gutire mundu we maundu mothe no urie kiuria wacokerio hingo. So did you like the debate? Dina nginya haria ingire tuke kwi ndagitari ni twambire tuona watwira uri oronire ndagika cia mbere kana yothe no turaingira ru thiini wa Ndereti muririe wa ciuria rawonire atia mucokerie wa ciuria na hi matanya maria mu Kenya arari namo na aria haririria kana marakinyanire. Okay, thank you. Gwambiriria ahariria yes na ni ndakena muno gucamania na muiruri haha. Yes.
debate ogwo arauga first of all nitwagirwo kumacokeria ngatho muno aharirio the inywe media house media council na ario the maki sponsored debate tondu debate ni citeithagia kurikia democracy na debate ciambiririe 1960 ici citwitaga presidential debates na debate ya mbere ni mukio yari America iria President Kennedy na Nixon ma debateire 1960 na Kenya na Africa debate ria ningi tuonire ya teithiririo nayo kurikiria democracy ni ria ya 2008 ya Ghana na riu Kenya riu turoerera hau kuma 2013 ni 2013 twambiririe ino ni debate tu ya gatatu na ni debate ni ciagiriire na tuthio na mbere tondu nonire tariria debate ni teithagia na maundu maingi one ni teithagia ku reduce tension tari nonire riria turari na debate tondu ici cirakire interview debate ya Gachagua na Martha ona marua maretanaga my brother my sister na marikia nuona makihibaniria na makihimbiria tushushu riu uyo ni teithagia mundu ureciria ndwaya ni mathuraine kana ni tuthurane guku thi makona haria ino giki ni gitagitama you know kogwo debate is very very important ni ndu wa kurikia na ninge kurikia democracy ni kuri andu matatuite itua no maguthura debate tayo ni teithagia andu aria metagwo swing voters kana sway voters ni kuri andu maretereire Raila na ni aratuhitirie muno baba kwaga guka na ni agiogo at least kutwira umuthi kana ruciu ndikiatanuka na njira nguhe aria maramutaria ndago kene ona ta maramuhengeciria ni maramuhengeciria fio na ndiroga kone ni hetwo wira ucio ndimu advice tondu you have to show up nuona tutingimenya ore ona taru ndira kura debate nyingire ona America kana kuwothe America niyo mari culture ya debate swing voters aria matari na handu no mareciria kana guthura hau neho macenjagio tondu ni waheo kamweke ga gwikatia kumaririria na unakorwo niguo mwisamurira gututiagio kumahe otheri no twikete regi yari nayo ya 2017 magokara udimwe acio aria matari na kura nyingi magaikara round 2 tugatigwo na aria ayari no tutiagirirwo ati ku discriminate ati udai na kura na riu gucokia kiuria giaku ati ciuria cirahanaga atia ciuria cirari njega no ta uguo moigwa oria ni maracengagwo ni uria uracokia kwanja ino ya keri ya Ruto waihiga mwaure ucio gutirari na thina tondu nake thina wake daraikara thini wa thirikari na ndionaga uria ungithi hari iguru hindi ciothe geria wambe utwike MP ucoke uthie gatheti gutwarite atire na tutiroe maundu maingi make ati niarugamite Lamu nginya cigiti gia Senate maita meri kogo ni anagerio tati ni njoyageretio ari okire president maita meri kogo ni ageretie Lamu kura ikaga kuigana kogo no akigerageretie kejike kwi muirore mukihariria na kuringana uria murabangite horo wa debate cio tondu mabirie na ya governor ya Nairobi mugiuka ya atirithania niyo deputy running mate macoka muroka ya presidential ni mwata murakinyaniirie maundu maria hi mwendaga thegi no ndo akiuria kiu kana ndiko bakureact uria kana ndiko bakureact ugo mama mauga ne go react no juga muisho wa horo wothe atabariri acio the ne meguikara thi mathime success ya debate icio ciothe go for example debate ya Murang'a County ya magavana niyo ya imwe iria turona ni twekire wega muno mokire hakuhi othe akoro our colleague ni ari kuno onire debate yo yari njega o uria maraigi noguo tukenaga na juga ninge ya magavana iyo turamarekagiriria othe ndungihota kugayania ni undu no wira ucio no wingihe tureme nikio metagwo othe mundu wothe ararugama gavana nayo debate ino ya ira ndendo kweheria kiugo kiu kia discrimination ndungiuga ni discriminated ona ni wititwo ni uheirwo irwa okay mawatho ti maku okay urumirire mawatho tutingicenjia watho tondu ni woka na woiga asha go debate na ari angi
watho ũcio ndũngĩcenjio tondũ wacenjia nĩ gũcause chaos na kĩoro ngĩ no kĩo gĩacanjokeria watho ũrĩa ningĩ uma harĩa mbere rĩu ningĩ tũthiĩ ha ciũria wanona timu cia mũbira ciũkĩte igĩrĩ ĩmwe gatĩra ĩno ĩngĩ heagwo Wakoba rifari ũcio ndakenaga na organizers acio nao matikenaga kuhenia debate ĩno itũ rĩ nĩ irarema tũkũmĩka atĩa nĩ tũkuga Ruto nĩ araririe wega compare no nĩ araririe ũru compare nake no rĩkia he ndũkuga haya ithuĩ rĩu twaheane forum ya debate tũikaraga twĩ neutral okay ithuĩ atabarĩri tũtimĩchambuaga tũkiuga no wacinda kana kĩ tũtigagĩra inyuĩ andũ a media nĩ inyuĩ mũgũtwĩra nĩ inyuĩ mũgũtwĩra kana nĩ tũrarutire wĩra mwega na andũ a media no inyuĩ mũgũchambua muge toguo ndagĩtarĩ aroiga gũka kana kwaga gũka rĩ kwĩ ũndũ gũcenjagia Kenya ũrĩa ũratĩrire na ũrĩa ũrokire rĩ nĩ atĩa kũracenjirie ithuĩ nĩ forum tũkamũhe ĩgaikara wega no harĩ ũndũ ingĩenda kuongerera ciũria icio rĩu cikĩũrio rĩ umwe age gũka ũrĩa cikoragwo cithondeketwo nĩ atĩ nĩ ibalanceagwo korwo nĩ arokire ũrĩa ũngĩ ũyũ aikio kĩa Galana Kularu na kĩoro ũngĩ angĩraikirio kĩngĩ kĩa for example mweka handshake rĩ nawe nĩkĩ wagire gwĩka ũguo cirarĩho ciake no nginya erĩ ũkamaikia ciũria cia record yao uria we he no waingirire hau urambure moyo niki noyo riu hari oria aciuria hari no ritu tondu marafoco kuria kiuria kira kingiuririo ni uria korora ne okire ni marekanagiririo no wonire agacagwa na matha he andu kinyaga ukamahe maitho riu matwarane waikio nake kwene cokia no igwo ria kwira no riu mwena nduri na mucokia riu ikoragwo ari thinking on your feet ndagĩtarĩ koguo ti interview ithuĩ tũramĩta debate nĩ debate no mwena ũmwe ndĩrĩ na mũndũ wa kũũria ciũria tondũ ndanoka ngũikara harĩ we Maina Mũirũrĩ na nĩ ngwĩyũria mũndũ ndangĩbocwo gũka debate nĩ right yaku gũka kana kwa gũka ndũngĩbocwo tondũ it's not a ti kĩndũ legal ti statutory na ti a must na ndĩ recognized nĩ IEBC nĩ initiative ya representatives are public ta ithuĩ Media Council Kenya Editors Guild na media owners nĩ effort itũ ya kũgeria gũ-contribute gĩthurano-inĩ kũmenyithia wananchi andũ aya mũrathura ũũ nĩguo marenda kuga tũkaheana forum thengio tũthiĩte wega biũ no nĩ twagĩrĩirwo twĩyũrie atĩrĩrĩ tondũ debate tũkũhete arĩa tũrehoka ũmwe wao Mariwana to no gũka kĩũndũ gĩtarĩho atuĩke president witũ rĩ harĩa ngugĩte ndĩna nginyia harĩa ndĩrendaga tondũ nĩrenda ciũria specific for example gũtirĩ ũmwe warĩa maraingĩra mweri kenda wa kanana budget ĩrĩa arakora nĩ ĩrĩa ĩho na mena ciĩrĩro nyingĩ matuĩrĩire nĩrenda moria atĩrĩrĩ kĩoneki gĩaku ũgakĩara-ini atĩa na budget ĩrĩa ĩthondeketwo tondũ already ũrakora a budget in place nĩgetha Wanjikũ atige kwĩrĩgĩrĩra atĩ ndathura either mũtũrĩre wakwa ũgacenjia almost immediately amenye atĩrĩrĩ ciĩrĩro ici njĩrĩirwo nĩ William Ruto kana ici njĩrĩirwo nĩ Baba itikahinga ti ciothe ikahinga hĩndĩ ĩyo ndamũthura ũguo nĩ tũragĩrĩirwo kinya mũrĩria ciũria ũma pin nĩgetha matwĩre atĩrĩrĩ nĩ tũngĩ expect deliverables ici ciaku rĩ Wanjikũ agaciona matunda rĩ for example kwĩna kĩrĩa kĩrorio kĩa agriculture nĩ ũndũ wa food security na kũrĩa wakiuga ũhoro wa kũheana seedlings na kũheana fertilizer whatever maũndũ macio mothe no kĩrĩa kĩrĩa ndĩrĩũririe nĩ atĩrĩrĩ tondũ Wanjikũ tũraria ũhoro wake ona thaa ici kinya mũtu ndĩrahota kũgũra tũraria thaa ici ndagũra mũtu rĩ hĩndĩ ĩyo ũkaheana fertilizer na ũheane mbegũ rĩ harvest ĩyo tũrami expect rĩngĩ naturally kũngĩkiura next year kuma rĩu kinya hĩndĩ ĩyo rĩ tũkũrĩa kĩ icio ciũria nĩcio ciagĩrĩirwo kũrĩ nĩgetha uge atĩrĩrĩ ndaingĩra rĩ nĩ initiative ĩrĩkũ gatake the first 100 days cia kũgitĩra Wanjikũ specifics nĩ supplementary budget igathiĩ njoe mbeca haha ndware haha nĩgetha ikabio kana ngeka atĩa ĩtho tige o kwĩranĩra no Wanjikũ tũramũtiga ha nĩgetha Wanjikũ kinya akiumĩra gũtua matua akorwo akĩmenya atĩrĩrĩ nĩ ndathura na mweri kenda result ndĩraci expect hĩndĩ ĩna nĩ twauga wega atĩ arĩa maragĩrĩra momentum
tuta political momentum kwina uria debate irachievire ira tungiuga tungutĩtie siasa but tondu rĩu gĩthurano na nĩ kura itaragwo kura arĩa maragire na political momentum to me iragire nĩ arĩa marokire tondu nĩ makũhota kũhinyĩrĩria kuona thikũ ici gũka baba akihinyĩrĩrio muno ego ndokire nĩ agweta horo wa debate ya kwa magavana the moment wa invite to a debate kiuria kia mbere wagirwo gucokia with your technical team ni kana ni uguthi kando uguthi irrespective ukoria atia wacokia ni nguthie riu horo wa ciuria na kana tura debate now icio ni secondary the primary thing ni ugathie ungifiro na kana ni uguthi kando uguthie to me timu yaku yamberia kufira kuma hau tondu wa ayage advantage riu ya gukupin nima ni gukriticize uguo ni ndorio ciuria ndiracokia no we ndunoka ni uroreire Wanjiku na andu a Kenya kwanza ko ni ufuatite siasa ciao miaka iyo tuge mwaka wa gatatu ni moyo kugarura kaundu na gakabatithia advantage metwo tangatanga mametwo tangatanga movement kinyoro kumaikirie kuona kabaita ngimeriri uguo moka haha mwameta hurubaro na mame pin kinya riu mame uthira giciasa tene tukaigirira competitor witu ni simba kiama moka haha inzote kuga ati ni moyo kugarura riu kaundu gaka ri ungirora debate yo ya governor wa Nairobi iria mwambiririe nayo ungirora igathe ni atindikirwo muno na ati ni orire office ati kinya kero mathina maingi turagerera Nairobi matingire hoko no wetikirire guikara office akirwo ni worire hindi yagirire wabatarikanite makiria tuoka hindi ya deputy president debate ligathe na Martha no waiguire Martha no akwenda kwirwo ni worite office ni you are quita ni weheragira riu na wa meherera debate ri ni ukuonaga gespin na matindikiririo muno ati na aya ona no morire mathina maitu so uri advice re baba igirari hau ni igiramwirire aca thie ucokie ciuria tondu ciuria ici iracokio ni igu shield andu aria marakurumirira from kwatakwo ni ta riri ni ta mucie guke mwatakwo baba wanyu ri twari ciana igu githiko uguo thie ucokie kiuria kuringana na uguo gucokia mundu waku ni akugia na umiriru ati uguo wacokia ni wamuheru raini ya ku defend going forward number 2 ona hari ukuigua kata wa pinu ri ni mukugwa na reciria ria uria mukwigitira guthi na mbere but hadu haine matha maybe ni ya proposal yagirirwe consider going forward kuna ciuria ibangitwo cikurio na ni maracokia ndio kona ukoragwo na a third eye Wanjiku eri kana atatu magaikara haria nigetha o hindi okurathio guo ri no mone kiuria makuria candidate aya kuna iria cia haria hariria debate no kumana na ya kuria muno time ni yothe ni sponsete ni ronire ginya media house ciothe ciagaraini imwe kogo debate yo igagwo ta square haha yakore guthira 9:30 guthira 9:30 na ni wega muno guo kuhe Wanjiku kuria ciuria ku gatagati unfortunately ni undu wa time no umwe tu raheirwo ta America no wonaga ni maheage andu ta 10 magaikia ciuria kindu kingi gikoragwo happen how background na ni muranotire muno na ni unotite ginya hindire ya deputy vice president he kiuria gicokia no kaigwa no atindikwo na kiuria kiu he effort thutha na how etago fact checking ni renderea na maroria ciuria mena yo haha ni maraigwa wacokia kiuria kero hapana woigite o ni ronaga icio muno tio mareira group ni nene ni timu nene woritio uringi and then candidate yo riria urio ngiatira ena right ya kwirwo uria atirire niki ni uraiguire athomerwo ni atirire no igire atira ni undu wao mutinge mwira tu ni atira na mumukirire nigetha nake mumuhe opportunity ya ku respond uria akwirire atira ni undu wao ndangiaria nawe niguo igire na nie ni arahiro chance ya gucokia igeragio muno ekorwo very balanced no he kiuria tari iyo woiga ya imwe ungirendire kuigua citingiorio niki tondu ni ikutunya uyu balance he kiuria mungiorio ukire kimuringe no ria ndariho orio ciuria icio decision riu ni thia igitikagwo giki gitikurio tondu no raia no igwe ta kiuria kigutuika biased he kiuria mungimuria mamuria kiu niki no ria ndariho
nake acoke tariu ici candidate oro rokire hwaini enda gucokera muno hare ha handshake ungimuria kia handshake ure no nginya korwe ho acoke kiu kia handshake no riu ndanoka kiuria ta kiu ni kirugagwo to gikuringa uyu na ndena opportunity ya gucokia koguo agutira nikio ngukwira agutira na ithio no guturingaga to ni twarigo ha he guthia atia riu ithinkagwo on the feet tukuria giki na giki na giki giki mworia ni gigutuika bias ni kirugwo ni githio giki nigetha ono rio tanoka no muramuhe onake fairness mutingiambiriria kumuingirira aya oria aciuria matingiambiriria kuingirira rio tanoka muthiaga na uria oigire reason yakwa yakoga guka nino mugathi nayo wani wako ni ndigiona o hau ni wega ni wagitu explainira no ndigiuga mungiongerera ithaa tari mweri handu akwambiriria irambagiriria thaa 2 kana thaa 3 thaa 2 no yambiririe thaa 1 arafu nigetha oguo twerwo andu makorwo andu wajiko na andu kawaida tukorwo na chance ya kuria ciuria on the spot tari ni kuri interview ndire muno aitagwo ate debate ya Mombasa dikiwe kana inyuothe mwari hota media house kana media house riko yari ho no ni hari na contestant aigi muno metha iguru ndi ona women rep na governor yari women rep governor na senator na ciuria iria andu a Mombasa moririe ni ukona o mundu okone student arori hora wa security tondu university magamati akagirwo hostel thiko ici okorwo ni mama mboga uria mahuragwo ni kanju koguo othe mari na ciuria iria cimakonie ona kone juwe na inywe mukoragwo nacio no ungirora ciuria nyingi turagia cirarora mo the mechanics of politics citira mundu wa kawaida agi gukorwo hau na heo chance yo ya kuria na tuge ona korwa tutige gukua template ya America tukamirehe hana tukauga ndigucenjia ni kuri kindu tureta thiko ici mathomo-ini decolonize no ginya tu decolonize ginya presidential debates tu huthire context itu twicirie riu ri ni atia ingituika ingikorwo iri na manufa makiria kuri ithui na kurora reality iria context iria tuikarite okay ne ndera taba tukirie tugicokeria tuguthi na mbere rukoro no tuguthi na mbere na Ndereti ino tukiyuria ginya hihi kaundu gaka ka debate ni karituma mundu uri rarorera giturwa kia kana ogothe gakoragwo ena facts ciake haha tondu ndoikiuria kingiuma ku na ndoi ginya nacio maraiga kana he kaundu ugite tene tugucokereria thutha wa kahinda gatari kuraya ririkana we no thina mbere na gututumira ndumiriri namba itu SMS ku thini wa studio ni 2288 ni turacokereria Gūthathaūra Ndereti ya muthenya wa ira ire rahanika kuria Catholic University na ni tugucokereria thutha wa kahinda gatari kuraya. Introducing a new way to earn cash every time you buy airtime. Simply dial *487*2#. Buy airtime, pay for electricity or water bills for you or someone else, and get paid papo hapo. Usinunue airtime na tokens bure bure tu. Earn instantly with *487*2#. Dial *487*2# now. Ni ndeketie kumenya ati ni ndingihota gutura na guikara itari nake na nikio ni ndina meciria makumucokia. Mom, kani ni saa ngapi? Ni 2:10 time. You want some? To keep my family healthy and happy, I only choose 210 flour. Sunny, what did you learn today? I learned to count to 10. Show me. To 10. Your family's choice for maize meal and home baking flour. Unga wa 210. Kabuni ya Ruiru Mabati Factory nemo yathondeki njuru a mabati ma kugita nyumba. Tuthondekaga mabati mithemba miingi na magikiro kia iguru
maria matũraga ihinda iraihu na magathakaria mũgitĩre wa nyũmba yaku makĩria. Mabati maya metagwo box profile, Europe tile, Jenga tile, corrugated S profile na mangĩ maingĩ, na mokaga na marangi maingĩ ngũrani. Mabati maitũ nĩ metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ, na koguo makagĩrĩra nyũmba cia biacara na cia gũikarwo. Nĩguo gwetia oda yaku, tũcerere showroom-inĩ itũ mwena wa Ruiru taũni, na no tũcerere rũrenda-inĩ rwitũ nĩruo www.ruiromabati.co.ke, kana ũkenerere ũtungata wa kũreherwo mabati maku harĩ ũrĩ gwa kahinda ka mathaa 72 tu. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Mwalimu Kahiga Mutahi kuri muikari wa magegania wa Nyeri County muthenya wa mweri 9 mweri wa kanana ni uraheo mweke wa guthura mutongoria uria ungienda giti-ini kia governor wa county ya Nyeri. Nie governor Mutahi wa Kahiga, thirikari yakwa ni rutite wira no koneka nginya ngaheo ngerenwa ni World Bank. Ndiragikuria muthenya wa mweri 9 guthura ni gutwarana na ni tugie na uigirereki ukuria ona waragania. Tunyitanire nawe ni tugutwara county itu na mbere. Muthenya wa mweri 9 ndukariganirwo ni kaba mwalimu Kahiga wira uthie na mbere. Ni kaba mwalimu Jitagwo Naomi Karanja, na riu no wigire na skiza tune ya rwimbo ruru rwitagwo Kuhehenja. Hihinya *812 *789 hash. Inorori ni mucie wa aini othe. So you, at this point in the year 2015, I believe, when this was passed, were pushing for 8% to be added on VAT. Today, you are saying you want to abolish VAT on petroleum products. Why should Kenyans believe you today? Why wouldn't they? I mean, we live in a dynamic country, and it's only fools who don't change their mind. If you are in a situation where the price of fuel has gone to 160, I mean, it's time to think. I mean, when this VAT was imposed, then the price of fuel was under 100. Honorable Ruto, when the VAT was imposed, it was at the time a condition by IMF when we were seeking a precautionary facility. Today we find ourselves in the exact same position with a third tranche of an IMF facility, and once again they are calling for the same issue that we are facing with VAT then is the same one we are facing now. And at the point, IMF has in fact said that we do not need to be removing taxes on petroleum products. So with an IMF facility already in place, are you then saying you are going to go back to the IMF and renegotiate the terms of that loan that is already in place regarding IMF VAT on fuel products? What's wrong with negotiating with IMF? I think any reasonable government, looking at the situation where we are, looking at the cost of living, and how many Kenyans are every day sinking below the poverty line, I think it takes a courageous government to sit down with our development partners, and they are fairly reasonable people, and have a discussion. Kiu ni kimwe gya kiuria kiria Deputy President aroririo muthenya wa ira makiria uhoro wigie uhoro wa kuongerereka gwa thogora wa muturire na aroririo uhoro wa maguta na ngwiciria nyanjitie naye Joshua mucokeria wake na muriria wa kiuria muri wa kiuria ungerora gwika element ere kana character endaga karuta thiine he uyu turoria ugwitwo Ruto double speak ati hindi yo no ugago ndaidi no raugo no tukihoke ndukaugo rucio na William Ruto agicokia kiuria kiu
kiria kirangani ni ati arambira kwa admit ati no ngone ndaugite uguo ndakuna hari ogereire no ngone ndaugite uguo renda kunyigeria but arauga no irimo itecenjagia meciria ni amba egonyera kiuria no tukiyuria uhoro wa mari icio nicio issues iria ngukwirite cirageiro kumira makiria twelgete element ino ya double speak ri fururi wageiro gwika atia tondu tutirona aja kiuria-ini na mucokeri-ini tutirona aja ni manu augite o hindi yo tutiairo kuongerera hindi yo gutongagirira igoti ya petroleum products dwai na thina riu ni rauga ni twagire ukero ya condition ni rauga ni twagire tunegotiate naya no ta fururi ri twagire twike atia kiu gitina umira tutinagia na aja ati mweri kenda wakana na twathurana ri aja niki tungicokera ko ndathikiriria gira riri what is the problem if I negotiate? But you see, kuga what is the problem? No, I will negotiate. Yeah, kuga. The communication expert. I will na. I can. The political science expert. Corona, these are the communication experts. Anyway, yes. I will and I can. Yeah, I mean, gedo go kiria. I will nyogwika. I can when no hoti. When no hoti ko no weke na we no hoti. No ni gweshiria owo Joshua Gahahari. Interview no kiria to ni dirameta debate. Kiria ira hotire ku expose muno ne aria marari ho kwaja Ruto double speak. Tondu kaige ni akoretwo na thino cio. Na niguo andu a media marutaga clip issue na ni politicians hakuyothe. No Ruto muno ni onekaga nyudwa nemukiwe maita thirikari ria nakorwo ya Moi na YK92 alafu thirikari ria cio theri wagikoretwo na akoretwo ari na mundu we handu ari na ituri mbali koguo ni depending na thirikari ria riri no ginya cenji ona Raila ni tuonete double speak no gwiciria double speak yo ya Ruto ni makiria muno koguo interview ni rekire wega kuonania na nikio debate cio cire cia bata tondu andu ni mahotaga kuona ma na maheni aiko we mundu wa maheni waugire uguo aca clip no ari kana tere ya takiuria kia ICC gitinorio no ari kana tere ria augite no watwirire the famous saying ya let's not be vague, let's go to the Hague. Rewagaga hideo reke tuthie ICC no rire ICC yokire agikiuga uri augire mena amutongoria ucio ngi no koguo double speak na gwiciria for me tondu debate cine cia bata ni undu wa kuongerera democracy nigetha andu makona andu ithui andu ta metagwate wananchi tukona ati andu aya a siasa aingi ni gitama makoragwo magituthakira tondu muono uguo ni mukuona koguo no uguo na riu twire uguo koguo hau ndure ona uguo agurageria gwitua we mundu wa kanitha muno ri hau hari hatire hena ciuria okay koguo nikio indo maundu maya na ciuria icio ni njega ona korwo uguo ni ndirona ta aracengaga muno andu aya maroria no tumuhe good kiria tumuhe mugala muwe na haki ni huthagira methario muno araigire ati no kirimu itacenjagia meciria hau nani ni ndirakenire ni aretikirire nayo ni uturenda integrity na tondu ithuothe we are human turi andu turi ciumbe koguo no ira ndingikorwo ndeciragia nduri no njejie hau ni aragerire na yase jadi koneke tari maheni ungi admit no ngikararia oneke ni maheni kana tiguo hinda na tekurigana na Ndereti irathie Jorere ani wekire gane gwita ndagĩtarĩ wa political science yes ani jekita political science na ndrai wa gichambua wega no ndimucoki hau haciuria okay ciuria icio ya ngukwirite ri ni ciikagirwo research cikoragwo ciikirwo research nene muno niguo ukiuria kiu gitigothirira hau kina line yake ona hau thutha kuringana na uria giukite so that oria aciuria ici matibataire guguteithia ni urio kiuria ucokie haria wakwamira magakuririkania no matibataire guguteithia ona ungikwama ni gugutindika nigetha andu maigue muico waku niha tondu ni wananchi neo marendo mamenye when waragia double speak ne iyo ni weredo erehwo 2007 Obama oririo kiuria
Kuria Libya embassy ya America ni atakitwo na ambassador akiuragwo. Mitt Romney I think no ma computer kana if I'm correct akiuga Obama da declare act yo terrorist act. Obama akiuga I did. Mutumia wa CNN wa media are pano ini akirora Google yake akiuga yes he did. Agiteithia Obama. Mutumia ucio debate moderation yake ewe gidetirwo ni guteithia candidate mundu wa media tutiteithagia candidate acio oria acio icio matibataire guteithia candidate koguo no ngiona kai maramuria ciuria njuru atia ni gwira wao no agire gucinda ni mundu roria ciuria kandi uria wa ugucokagia ciuria no kuaga ngumo muria wa ciuria ri wira wake ni ndugatige kindu public megutigo makiuga agire kumuria guo niki uria ciothe wira wake ni kuria ciothe riu mucindi ti muria wa ciuria uria heto platform acoki ciuria neo public iri judge ti media ti turi judge organizers ni acokirie wega tari no igwa our colleague from Murang'a neiga he kiuria raiguire ni giacokio wega kiuria riu he is doing the right thing ni ara judge kiuria koiga nikiracokirio wega ha taru kiu kitari twambirire kiu twatwaririria hendo twacokereria kiri uhoro wa thogora wa maguta no na uria maguta mari hindi yo no uria mahana uguo ni ronire ta a satisfy koroni warathikagiriria ri no ni ta kwagia anja niki maguta mena goro na IMF ni atwikira mikana ati tutingota kugura tutingota gwikira subsidy maguta magwagwe in the near future ndoe nake ara ajera heanire ri no nginya amirorie kiama giake uria maundu maria metikitie bottom up. First of all gutiri undu kungitwika ati urute VAT. I mean ndungihota VAT Kenya thaiciri ni 16%. 16 niguo ndatigirie 16 arauga gate ya kumiruta ndungihota. I mean tondu niraigua riu thaici KRA irete uria riu thiku ici na trillion ithatu ira collect trillion ithatu besha iria mundu uria kwanja mundu wa thi ucio wa boto Kenya kwanza maratetera muno okoni kuri kindu tax iria muhinyagiriria fiu niki ni VAT iri kindu inu giothe cukari wa gura mutu ucio wa ngima maguta fare wari ha matatu VAT nene muno na VAT tax ya Kenya in fact ugirora Kenya ta bururi ni tax ni bururi uria ukoragwo ri highly taxed thini wa Africa turi kure iguru Ghana Morocco na ki andu a Nigeria gutire tax marutaga ndu wa maguta onako ni marina tax very little koguo as a how ari na Kenya kwanza kana group yo ya Ruto kona Ruto kurorera kana kuambiriria gwiciria horo wa tax na kuria ma ku reduce mena point no digwiciria ni ndiri muthomi wa economics no tugikona mundu thomete economics digwiciria uguo niguo ungihota ku reduce burden ni kuri muno kaingire kiria wagirwo ni ku widen tax base o tax andu aria mena besha muno agikorwo mararutaga 35% rate andu ona iganda ici cirathukia andu ta njohi tarore besha iria kiria monaga metagwo atia Safaricom tondu Kenya thaici kuri na iganda cionaga besha nyingi muno technology ta Safaricom andu aya manyuaga njohi tondu Kenya riu twagitwikire turi bururi wa refi ona ni kuri index ya andu njohi etagwo atia index ya njohi bururi I mean the other na Kenya ikoragwo hari iguru okindikire iguru ta Germany na Russia no Africa turi ona namba koguo ri ku ni kumagi uru twangirauga atiri andu aya othe mena besha nyingi muno especially corporates tax them a lot ayake muno bad ni nyanyo he mundu wa kawaida ndenda gukahe mundu gwitwo reke ndi uri atiriri kuringana uguo we waigua no ria ciuria ciroragio no ria maundu mathe maroragio he kindu kiria imirire kigi uhoro wa fata wa debate ici makiria uigiririki wa mutongoria mandu ni marameroreire irakwira kwina kiria mara expect na kana ne kira mitirwo you see kira twagirwo ko define ni riri tutanathi debate na ugorora America urama track kinya ura maritaga kinya opinion ciao debate ya mbere yoka tuge kinya preliminary macoka immediately makaruta na opinion poll mukira kaugwa atiri debate ni nateithiririe go tilt numbers kuri mundu wothe
turatangetaga ki haria tutigetie wiki igiri tuthi gwikia kura ri turatangetio kiu nikio kiuria tondu time ya debate ni ra dictate kiuria kiu wajuria kana mundu ni onire kiria akwenda timing korwo debate ya mbere ya happenete January uguo muririe wa ciuria na mucokerie wa ciuria urari hwai tiguo ungiari January korwo wa happenine March tiguo ungiari ira urahanikirio uguo ungiuria o kiuria kiu September mucokerie ndugakorwo uri ucio why January murenda go consolidate base yake so uguo arauga twairo kumeguithia na kumegutia maguta iyo ni aja tungioka March arenda kuongerera ika base gake uguo no ahoteke kuga ni ngaguithia o hani riu ningi ni ambiriria aria tondu ni maiganirira aria mauga aria mbere ni ngagutia yothe so ni agia na andu 10 akere uga ngagutia kanini eri maruga muno aria makoneta atire na sense na aja ya mbere tukimuria hwairi riu aracokirie agitarget the undecided na ni percentage kani karia gatigarite riu ungikamuria kiuria kiu September agacokia acida ari president ena reality haha metha-ini uguo hindi no akwira tiriri tutikunyanyia ni ndwa gitumi giki na giki na the good thing yate tini ati no matetere kindu giothe kuringana na muno uria ari hindi-ini yo na ndwacira wega no reke guongerera hau debate ino rai na handu haritu muno in fact kinya haririria rimwe mututanoka itana kinya ndiramaiguagira tha tondu uroria ciuria William Ruto uria ni sitting deputy president no ni sitting rate tu ni hanite ni orite gitikira kikundu kungi na ha mongethani ni wakenera ira wa Odinga uria quotes togitua kuga he is more government than the deputy president so without power no with the power or not ne debate about tukurumirira watho ugite atia no with power that's it ru muria wa kiuria ri woria kiuria ri na mukihaririria kuria kiuria ri nigetha mu get information kuma kwi mundu uyu ri muroria mundu uria okay no magiro kuria no in real sense tiwe tondu kiuria kiu gia kuguithia tarugo William Ruto aracokia ati twagiro kinya twa abolition kana tuguitha guithie mundu wa mungethani rwa kiugo guo niwe wi right morally correct no mundu thirikari ni akiuga guo tukone tukumakani tukukugasa tondu wikuo no agire ku initiate that so muria wa ciuria araina hinda irito nikio ni ndauga kutumi the squad no ogicoko hau hati Raila Odinga nira twetirie kwa uka debate iyo tu ni tundu tureciria ni angira tuteithiririe kuona no na maracokaniria marire mundu akatetera yake ugura taru mundu gwitwo former president wa America Donald Trump ugura debate yake tondu ni amenyaga wethi ya ku exit base yake ni agicaria momentum ya gucinda kura tondu thina wa kura ni wa githurano democracy ni kio rimwe okay Dionatari ojira njega ya gwetha atongoria in as much niyo turahuthira tondu ni kura itaragwo na gutire quality vote ni njugite maita mengi gutire quality vote riu andu aria ndenda ku exit ri angiko ni waingire ni ngurakaria mundu rero na ma uria njeire gucokia no ndakenia ari aingi no ko turi ri haha ri tondu mundu kuna renda gukenia ringi no tugie na aja o yaku na yaku tucinyitane tuke gugwetete Donald Trump ngakwira oragio kiuria handu hacokie kiuria tondu mari aingi makiambiria preliminary mari kindu around 16 handu hacokie urio ruo agacinura yangi ni tactic uria ya happenire popularity yake tugithi debate ya gatatu yari iguru muno kinya gukira yangi tondu andu menda kuona uria uracinurana okire kwari horo wa issues debate yake ya mwisho na ndakinya bado hindi ndacumire wega no igwa ke buradi aya gets do the slippage keke tondu tuothe tondu kuna renda ku excite is a calling kuria teti na ramara haria debate I don't know kwetha ni twagiro tutue debate ki watho ikirwo one of the requirements cia mundu wothe uraruga magiti ejire imwe ya kuonania ku accountability na integrity ati ni urithiaga at least one presidential debate kana gubernatorial ire yabagwo uge commit ati as long as ndakirio ni IBC ni nguthi debate tumitue ati a debate ni njire imwe ya guteithĩrĩria muikia kura guikia kura tumitue part of the electoral process ndio kureria by the way ati whether I come or not gukuringana wikarite hanigetha utuika ni nguhindahithia kandi na hitia na ndĩreciria atĩrĩrĩ nĩ twarire mũno cia deputy president William Ruto ataweti rokire debate Mwaura ni arokire Waiga Mwaure ni arokire nake oronire ki nikiura hotire nginya kuya hari debate yake kana mucokeri wake aciuria na nginya ciuria aroririo first ona ni kumu congratulate tondu ni wega uguo araikarire ona Wajakoya ora
naona kone arakinyite kuu naja kwa etia riu Waihiga Mwaura ni araririe ngwiciria maundu uria ndironire muno akiongerera maanani ni maundu ma integrity tondu iyo ni record arageria ndo o mundu ni akoragwo na kiria we brandite nakio riu takiarauga nie ndire ndaia ndire ndakorwo handu thirikari ndi mundu mwega kiria aria mutwetaga a clean pair of hands riu hau niho arakigeragia gwitetera naho na nima ndakiri akorwo thirikari-ine ndakiri aiya kana kuria ni wakiri ni aronekire akimenya muno mawandu ma watho no ni ndronire ndaramenya muno uria thirikari irutaga wira tani araugaga budget ni guongerera kumaga trilioni 3 twagio gukorwo na trilioni ya gata 50 uguo ga 20 na ndarauga fiu tondu ni arathingatirwo muno kurio besha ici ri ukaruta ku na akauga maundu maya mothe ukone maundu ma urigitani na ki ni gathondeka besha ni nie gwetha mutikamake ndiratindaga kiuhoro wa besha budget ni akuongerera no ndigwiciria arari ndinona ari na kaundu very clear uria besha ici cikuonekana no ari na maoni kioneki kiega ari na maoni mega na of course ni mundu wa Ngai muno ni pastor ona niro ndekirite nguo cia umahunjia ni wega no ningi ahunjia nao ni matuikaga rigid na no igwa tuli na liberal society koguo ni handu no by and large ni tigathina ucio wa kwaga gwitataura fiu ni ndronire ari mundu mwega no ndigwiciria ni ara understand wega uria thirikari the mechanics irutaga wira na uria besha mundu onaga ni aranegenira raiga ati ni akoretwo media ni koretwo ge prime andu ange tarwa gotoge kan news citwa andu aria turekira tari andu eri mara media council die kana no mucokie kiugia kugatiriri ni ta hi wanja koya kana ndita Mwaura ni ndrona hita andu eri tari o marekirwo tari barathigirire kirirwo muno hinga ona ta media irarumio kidogo by the way, mbere ya gutwika chairman wa media council ndarutire wira kwa media miaka 19 yes the reporter de mwandiki na njorogeri wigo kwa media media actaga naturally they actaga muno na bias ogiga mundu muhare no gihare hahaja hanyu barabara umere Ruto na Raila mena haha kianda na Wajakoya na Mwaura mena haha rugogo thii muka makave urore kuria kamera ciothe cikorora naturally uria Raila think niguo na media thinkaga nikio wonaga tugika opinion polls githurano giki ni media council ni to sponsor opinion poll shito internal itali ya popularity ya measure coverage ni ucionete kumisha no kavitwo muno na no kavitwo hanini na ya mbere koimira ni Raila wakavitwo muno ya kerero imira ni Ruto rakavirwo muno mwena wake ni manegenire makiuga matirakavo gwiciria riu na nyumo kemenya ni tukugeria ko balance media ciothe na kiaroka iguru so Mwaura ona akinegena ni kindu gitangicenjeka na kunegena coverage iyo aranyita ona korwo no Raia aikirie no uwe ngimukava media rumagirira uria roi rurathi thank you muno ndira guthi kwi Joshua ndo kana gucokia kuri tondu ni hari kindu theory twitaga inyue andu a communication agenda setting theory koguo ni nyo musetaga agenda koguo ndigwitikaniria na bwana Muiruri haha kuga aikorwo andu mareciria uguo na ithu twagirirwo gwiciria uguo ndona ta muri na responsibility ya gwiciria muthie iguru gukira andu angikorwo andu marauga no wayeri niguo tura support ri inyue muri na uigiririki ucio wa kuonania niguo aya nio agambarathi igirite no tutikuga ati tuna barathi na funda othe nitukumatua ki barathi inyana tumahe kiria kana ngone funda meto funda othe agoro ni barathi ni othe barathi koguo ndirona hau media ni rahitia tondu niyo isetaga agenda ni kuri andu macenjagia meciria nyundu wa TV cituonaga haya ndonakwendaga rengia cokeria ndagitari hanini daktari media ndingiukira idiscourse kindu na yambirie kwenderia turaria politics wambirie kuga ni tuona candidate na haha
na nä tå rona må ndå å no må må cagå tå kä ingä ra gå kaba må ndå å cio nä kä ndakwä ra he maå ndå å tangä cenjia o rä rä nä arå gamä te harä igå rå ona Mwaure na Wanjakoya maramenyekire rä rä a makirirwo nä IBC nä å raririkana rä angä IBC ätakirire tiga aingä ndå ramaririkana thwa mä marä ingä tiga hihi må ndå ta pasta å yå Kigame nä kå må ririkana no angä ndå ramaririkana ä korwo matiakirire Raila kana Ruto media rumagirira niguo ndakwira media rumagirira uria rũĩ rũrathiĩ ona tũgĩ set agenda tũra set agenda ĩrĩa raia ĩngĩtĩkĩra ũngĩkĩra harĩa headline rũciũ atĩ Wanjakoya kana Mwaure front runner gũtirĩ mũndũ ũngĩgũra ngathĩti yakwa na ndĩ biacara nĩ biacara bottom line no nginya raia ũkamĩhe kĩrĩa ĩretĩkia credible na ndakwĩra ũguo media ĩrakava you know eyo neo truth barathi nä ici ndångäcenjia å tukå uge tå gerie kana no metä kä ra Wanjakoya kana ambeurie kä rä gä aku ndonawe na kä ndå kwenda ngwendaga gå support må ndå wa media mbona må irå rä ä mwä atä oguo arauga media ndä rä gathä kayo media ndä rä igå ka planet kayo atä rä u nä gå ka yå kaga gå kå atä rä u tå ramä ripotera nä o matå ripotagä rä ra kå hana gå kå tå koragwo so nä mathiårå na nä kenda ngugä ta hau mbere ko debate ä no yekagwo 2020 rä ngä no kona ningä arä ho ngä rä wä ra ngä tanya kå rå ä ra no å rä a mahinda marathiä nä guo tå thia race ä thiä ä gä keraga nä tå rä a wonaga marathon tå rarä na World Athletics kå rä a nä å ronire ä yambä rä ria mumenyi wothe handå hamwe akenya milioni 22 I believe uria wathugite tugue milioni ta 15 ni maqualifyite kurugama giti kia president Kenya uguo hindi yo debate ko yatirwo 2020 mu Kenya wothe ari na iti ya gukaho no uria kahinda karakuhiriria niguo ni muthia mugikeraga juka hau ha Mr. wa ni Mwaure to me wabere congratulations tondu guka ukauma gatagati ka milioni icio twauga ugakorwo uri among the 4 marathi barotini ni wachivete in fact kinya gukorwo ati ni wa kinya level ya kwarukitwo time ni media ciothe bururi wothe ukarunga matukwirorere kinu ni achievement nene muno na umenye we no we tuwi angituika namba cigana gicindano giki kia mweri kenda tondu ni namba imwe kinya 4 we ni oendaga kiria 4 we ithuĩ no twĩire rĩngĩ ingĩarũga maingĩatuka milioni 2 no we nĩ oĩ agakorwo arĩ among the top 4 Kenyans arĩa marĩ gĩtĩ kĩa president mũcokeria wake wa kĩũria ũrĩa worio kĩũria nĩ acokagia kũringana na background yake kũrĩ maũndũ maingĩ mũno madictateaga gũcokia kĩũria atĩa kũronekana kanitha faith yuge faith yake nĩ ra dictate mũno ũrĩa gũcokia kĩũria nĩkĩo ũrona kĩũria kĩa ũhoro wa integrity nĩ aragĩkĩrĩra mũno yakuga twairwo ko tũrĩ ũũ tũtiairwo kinya gũkorwo tũkĩaria ũhoro wa ici twairwo tũninĩte corruption no nayo thĩna wayo nĩ atĩ kwĩ handũ ramũtwaraga overboard tondũ wĩtĩkio faith ndũngĩũka ũnjĩre nĩ wĩtĩkia atĩ mweri kenda wa kanana tũkoya igoti rĩa trilioni 10 ona angĩkorwo nĩ wĩtĩkio no ciĩko cirauga atĩa ciĩko cirauga twĩ 2.1 so kuga nĩ tũkoya 10 trillion wĩtĩkio ũcio nĩ ũrora ũguo candidate itu nĩmagĩrĩirwo metĩkĩre kĩrĩa kĩrakũ drive gũcokia kĩũria gĩtwarane na reality worio kĩũria ũcokie kũringana na reality na nĩkĩo ateti arĩa maumĩte background nĩ yogĩte ti purely arĩa manarũnga maitĩ magathurwo mũcokerie wake thĩinĩ wa debate ũkuona ĩna tofauti no nyongerere hau njuge atĩ candidate ũyũ tanoka nyaragĩkinyiria arauma ũyũ professor na nĩ ahĩtagia mũno harĩ athomi tondũ professor wagĩrĩirwo gwĩtwo professor Kenya in America gũtirĩ mũndũ ũtetagwo professor bata wĩ mwarimũ no Kenya rĩ professor nĩ ũrĩa ũthomete akarikia PhD ugatuika professor ya Bretani assistant ugatuika associate ugatuika riu full professor Wanjakoya ndarĩ PhD na nĩ augĩte ũguo na nĩ arĩte inyuĩ andũ a media ndiũ nĩkĩ mũmwĩtaga professor hau gũcio no no point of information but my point is in any presidential race kana nĩ ya governor in a race in a political race nĩ gũkoragwo na spoiler na entertainer ũngĩrora 2013 twarĩ na Dida ũrĩa woragio kĩũria kĩa health
aya ngitukiuga uria magaka thibitari maikuipu thibitari yaugaga akira andu mariage wega matikarwarage ari entertaining the debate. The presidency race this time loud Wajakoya arathaka both the spoiler na the entertainer. Ara entertain andu mundu kwenda guthire ndu akindu ku but korwo debate ino irathiaga mariana all the malitekerire guka to me the political eye behind kinya uyu guka na kwagwa kana gwauka ko marariana Wajakoya no ngera activate shield ya Raila Odinga. Ciuria nyingi iria tuga the dirty answer kana the dirty question kana the dirty response igirauma ko Wajakoya no ngera directagira William Ruto ndoro ria renda kumuhaka nake Raila Odinga agiraumirie na wali the Mr Clean. Uguo nie ndirona ta kurare na gioko kingi kirari na haha thutha ati tondu riu ni twagondo tuko turi ithuothe ho tutige guthii tondu kone marathire mari uguo ndakwira debate ngari entertaining na nitungera spoilire ritwa ri omwe andu atu no ha ni meko react kuri point yo waruta makire ginya ku media council na kwi muthomi wa maundu macio megi uhoro wa umemerekia na maundu megi uhoro wa ginya mwathani na maundu matiganite no ndiro tombekire no tonekire ngogomba gutwara ginya kiharo ni kia ndege kia JKIA kuria maratathi ma githurano ma o president ni marikitie gukinya ririkana hau kabere maratathi maithitiro ingi ni marikitie gukinya rutha ici maria marakinya ni ma giturwa kia o president na ndenda gutwara mwe kwa mwe ginya kiharo kindu getha tuone mbica icio na ni uraciona ati ni mbica cia murigo wa maratathi ma githurano kia o president ni warikia gukinya kure kiharo-ini kia JKIA kana kiharo-ini kia Jomo Kenyatta International Airport tuko tugikumanyithia na tugikwira ni ati akurathie na mbere no tukomba guikiria. Niaje, unajua juzi nilisikia kuna politician fulani alisema kitu controversial sana, lakini si unajua vile watu saa zingine upenda kuongeza chumvi kwa story. Mimi nilikuwa nataka kujionea mwenyewe nisidanganywe. So ngoja kiasi. Yes, sasa mimi sikungoja kuambiwa. Nilipata the full story hapa kwa simu yangu kupitia app ya Citizen Digital. Hata wewe